Legi muno twacokeragia tabarĩra nĩ kwĩgua therũka ngetwo Mwangi wa Mũnũku na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waru ingĩ na twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Yubrika nĩ ũndũ mũno Soko Janja na twakorwo tũkĩhutĩtie maũndũ maigana ũna no ikereka rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩharĩria ũhoro wa thoko kuona yũkĩte gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa tũreka gũkũ bũrũri-inĩ atĩ indo iria tũrethondekera gũkũ ta itĩ metha na indo ingĩ ona mĩgeka na indo iria tũrarĩma kũrĩa mũgũnda-inĩ okorwo wĩna waru waku wĩna kabici ciaku wĩna karati wĩna ndania wĩna ndũma ona wĩna ng'ombe njega mũno ũrakorwo ũkĩrĩithia wĩna iria rĩaku ũrenda kwendia twakorwo tũgĩkuonera thoko na to thoko ya kũu kwanyu kana gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri. Ndagĩtarĩ tũkĩaria ũhoro wa Soko Janja ta rĩu koini ĩrakorirwo ĩkĩandĩkithio kũrĩa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri-inĩ Soko Janja ndĩgũkĩgacĩra rĩu ti hĩndĩ wagĩtongia andũ rĩu tũkĩroreire mũno Soko Janja rĩ ikuta wĩra mwega mũno na rĩu Yubicoin yandĩkĩtwo thoko-inĩ ya mbeca tondũ Yubicoin wa mbere rĩ yandĩkwo thoko-inĩ ya mbeca rĩ nĩ kũgĩa na bei yayo ikuga atĩrĩ Yubicoin rĩ nĩ ndora Yubicoin nĩ ndora igĩrĩ rĩu rĩ mũndũ andũ arĩa mena Yubicoin rĩ nĩ makũhota gwĩtĩkĩra kũrĩhwo na Yubicoin ona rĩu rĩu mũndũ nĩ akũhota kũrĩhwo na Yubicoin thĩinĩ wa Soko Janja na Yubicoin rĩ nĩ mbeca international nĩguo atĩ ndũkũhota gũtinda ũkĩmĩcenjia wathiĩ bũrũri ũngĩ kana wĩ Tanzania kana wĩ Uganda kana wĩ Nigeria kana ona wĩ America kana Canada ĩyo na China rĩu ĩyo nĩ mbeca ya thĩ dunia mzima koguo ĩrĩ Soko Janja rĩ nĩ gũteithia ũhoro wa wendanĩria wa indo na rĩu hau ikanyitana wega mũno Soko Janja na Yubicoin rĩu kũndwĩra andũ arĩa othe othe marĩ na Yubicoin mekĩre indo Soko Janja indo cia kwendia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ angĩendia thĩno rĩu no akorirwo na ũgũta wa gũciĩkĩra kana ũkorwo rĩu ndakĩrĩ na ũgũta wa gũkorwo agĩetha indo icio na nĩtwarie rĩrĩ ũhoro wa ndakoretwo ngĩgweta ũhoro last week kana wiki ĩrahĩtũkire andũ arĩa mekuoya mashinani biũ makorwo magĩteithĩka wega biũ tondũ kũu nĩkuo twenda tũkũrie mũno atĩ mũndũ ũrarĩma kahũa gake kũrĩa rĩ ndakwĩrire ta rĩu kwĩ hĩndĩ gĩthĩi kuuma mwena wa Mũrang'a na Nyĩrĩ arĩmi makĩonera mũgũri nĩ ũndũ wa intaneti yagĩũkire kũhũthia maũndũ makona mũbaranja kuuma kũrĩa baranja oke agũre kahũa kao direct kuuma factory-inĩ nona yo management ya society cia naku karega tondũ matinakorwo magĩkuruhanio ha mabroker andũ aya matikone mbeca iria mabatiĩ brokers icio twenda kweheria rĩu tiguo cithire biũ cithire tũrĩ hanene tondũ cietagĩra andũ marĩme tiga gũkorera hau icio rĩ cithire na broker akorwo wĩ broker mathiko maku nĩ makare wambĩrĩrie kũrĩma ta andũ arĩa tũtugire atĩrĩ mbeca ciumaga wĩra-inĩ wa moko na meciria ma mũndũ ti gũka andũ marĩma rĩ othe rĩu Soko Janja nĩ kweheria mabroker macio mothe na rĩu nĩgetha tũhote kinya gũkinya andũ atumia macinani tũrĩ na mũtaratara mwerũ wĩtagwo Yubicoin World Ambassadors tũrĩ matĩkĩrĩ kũrĩhagwo na Yubicoin na magakorwo icagi ciothe na rĩu Kenya tũrenda andũ ta acio na balozi wa mbeca ya kompyuta andũ 200 nĩgetha mathiĩ icagi-inĩ matarĩrie andũ ũrĩa mangĩhota gũkĩra indo cia Soko Janja na ũrĩa mangĩrĩha na Yubicoin rĩu andũ acio mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra ta ũcio wa Yubicoin World Ambassador no ahũre thimũ kũrĩa gwitũ 0755 844 017 nĩtũrathomithia andũ acio o kiumia Jumatatũ nĩgetha tũgagĩgũthomithia na rĩu ũngĩigua nĩ ũkwenda gũtuĩka ambassador wa Yubicoin no twandĩkĩre marũa na nĩ ũndũ wa gũteithia andũ matũũra-inĩ kũmenya Yubicoin ĩrutaga wĩra atĩa gũĩka mbeca ya kompyuta na ningĩ kũmenya ũngĩhota gwĩkĩra indo cia Soko Janja na nĩ ũgwĩkĩrĩragwo na Yubicoin nĩ mbeca kamere ta rĩu kwanja ndona ũtagũcenjia karia rĩ kamere marĩragwo mbeca cigana ithano cia Yubicoin ithano cia Yubicoin mweri o mweri mbeca icio ũkĩgũra na maita na ciringi 50 icio nĩ ngima menu wa Facebook cia Kenya ciothe nĩkũ twandĩkagwo wĩra mwega na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio kũrĩa gĩcagi-inĩ ndwarĩha renti gũkũ ta ithuĩ igũrũ ũrĩ ũkwani mũciĩ kũrĩa na ngũkũ ciaku na ng'ombe ciaku na mbũri ciaku cikandarĩ wĩra waku no gũthiĩ gũteithĩrĩria andũ a gĩcagi kĩanyu kũmenya
ũhoro ũcio wa Yubico nĩ ndũĩ na Soko Jaja kĩ ũngĩkĩra indo Soko Jaja hati ũrĩkũ kuga atĩrĩrĩ ũrĩ ambassador ta ũcio rĩ nĩ ũrĩhũraga mbica ũgĩteithagia andũ akwanyu kũu gĩcagi-inĩ kũhũra mbica cia kĩndũ kĩrĩa mũndũ akorwo mũndũ na ng'ombe rĩ ũkahũra mbica njega mũno ũgacoka ũkandĩka ĩno nĩ ng'ombe ya Kennedy ĩrutaga iria mĩtũngi 5 mũthenya Hiyo mimi nikumenyaga Gĩkũyũ Atawabita ng'ombe yake ya Kennedy kana Jerry nĩũka mairia mĩtũngi unaona ningĩ ũrĩ wakiwa sherehe na rĩu rĩ ĩgakũheo kuona kandu mwezi unaona unaona ndio ukaandika kaũndũ kau gathĩria ng'ombe yaku makiwa ndĩramĩendia rĩ ili 100 kũrĩ ng'ombe ciuma 200 kwĩ ng'ombe he mũtumia wĩ haha Karen etagwo Sarah Mwangi na ng'ombe iria ithagia ndendagio gũkũ bũrũri-inĩ ciĩragwo na ndege waigua atĩ ena gacaũ atĩ gacaũ karĩa arendia raithi mũno kangĩ 150 koguo rĩu tũrorete hau rĩu tiguo rĩu nĩ mũtumia ũcio ũcio rĩ kũrĩ andũ aingĩ mena ng'ombe ta ici na matirona thoko tondũ matiramenya kũrĩ andũ magũraga makinya cigekĩrwo igathiĩ tarĩu he ng'ombe ndaiguire mũtongoria wa bũrũri akoragwo akĩrĩithia ngĩigua atĩ ng'ombe cigĩragwo South Africa igoka kana ingĩ irekirwo ciumĩte mabũrũri ma nanja we irakorwo igĩkorwo ikĩgerio kana ihote gũkorwo igĩkora wega gũkũ bũrũri-inĩ hau nĩho tũrorete atĩ okorwo tarĩu mũndũ ena tarĩu ng'ombe Kenya nĩ andũ amwe kana nĩ bũrũri ũmwe ũkoragwo ũgĩcenjania ng'ombe iria njega mũno na ũgakora mabũrũri ta Rwanda na South Africa nao nĩ marabatara mbei icio citũ andũ a Kenya rĩ Mũkenya ũngĩmwĩra kwĩna thoko kaba ehũrithagia thire akĩthondeka indo ici rĩu rĩ nĩgetha rĩ thoko rĩ rĩu mtandao rĩ rwenda-inĩ rĩ ĩronwo nĩ andũ thĩ yothe nĩguo Soko Jaja tũgĩcoka tũthiĩ o matũũra-inĩ rĩ no menya thoko ĩrĩa rĩu kuma kũu matũũra-inĩ na gũthogorania kũu nĩ ũhoro mũno no kũrehe mbeca nyingĩ mũno matũũra-inĩ gũgĩkorwo mũndũ na rĩu gũgĩkorwo irathiĩ na UBA na rĩu tuge atĩ ng'ombe ĩragwo South Africa na wĩ gũkũ Kenya rĩu tũgĩcenjia Kenya shilling to South Africa mũhari Yubico nĩ ĩkũruta wĩra South Africa o ĩkũruta wĩra gũkũ Kenya rĩu nĩ mbeca ya yothe na tũrĩrie mũndũ hau gũkoretwo gĩkwĩra tarĩu acio arĩmi a kahũa na gũkũ na macani atĩ rĩu atĩ hĩndĩ ngirigaca agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria na teo ngirigaca no ta ngirigaca tondũ nĩ maũndũ marĩa andũ mekagĩra na moko nĩ twĩraga itĩ cia hathaka mũno cia ngong'o atĩ andũ magĩraga itĩ itarĩ matigĩte itĩ thaka mũno hau kwĩna kahũa andũ a Mũrang'a kwĩna avocado iria irakũrio kũrĩa na gavana wa Mũrang'a nĩ aheaga arĩmi ake mĩtĩ ya kwenda avocado magacoka makagũrwo ma export rĩu renda gũtwĩra atĩ arĩmi tacio no mecokanagĩrĩrie mekũrĩa Kandara kana Mũrang'a makorwo makĩethera thoko thĩinĩ wa nanja na makarĩhwo na Yubico rĩu cigũra kwanja makorobia metagwo Hass maina thoko nene mũno China no rĩu rĩ ũrĩ kũrĩa Mũrang'a rĩ China ũrathiĩ kũria ũkũ no rĩu tũngĩmĩkĩra mbica icio cia Hass tũciĩkĩre Soko Jaja no gũtũma mbica China na Soko Jaja mũndũ ũrĩa China ageka order na kena Yubico ona ndakoragwo gũtwara Yubico no akorwo na Bitcoin na Ethereum ũndũ kuga atĩrĩ mũndũ arĩ na Ethereum rĩ nĩ akuoha Yubico taga Bitcoin agagũtũmĩra Ether nakoya Yubico icio ona rĩu wanyita Ether rĩ nĩ gũcenjia thigi cituĩke Yubico ũngĩenda kana ũcenjie cituĩke Kenya shilling na dollar rĩu ũguo nĩguo andũ marĩ mũrĩmo makahota kũgũra indo gwaku direct na ndũkũigua rĩu no kuga niĩ ndĩrenda kĩ Yubico ngiri ĩmwe nake akoya Ether ciake agacikũnja cigatuĩka kĩrĩa na citirakũnjwo atĩ no na maũndũ nĩ computer ndagĩka ĩmwe gĩthira rĩ nĩ ũrĩhirwo tarĩu he arĩmi angĩ ndĩrarĩ nao mũthenya wa ira kana coordinator wao me harĩa mwena wa Kiambu metaga Kiambu County Poultry Farmers Cooperative Society mendagia matumbĩ andũ aya nao arakorirwo akĩnjĩra atĩ thoko ya matumbĩ nĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ atĩ tarĩu mũrĩa Mombatha gũkorwo na shortage ya matumbĩ koguo na rĩu ũngĩgabanga matumbĩ ũmekĩre thĩinĩ wa rori ũmatume ningĩ ũthiĩ wenda gũtwĩra rĩu arĩmi ta aya no makorwo no mbica tu marahũra
magekira online soko janja-inĩ ũrĩa mũndũ na kĩagetia mũgatu niguo nĩ ũhoro mwega mũno rĩu Kenya rĩ shortfall ndio na wanai matumizi marĩa matarakinya thoko magĩro thoko irabatara matirakinya rĩ ita matumizi milioni 50 million eggs padi kana papaya per month tutahota ku supply ndio watu hakuna matumizi no matumizi meko thoko arimi mena matumizi maya njira yako makinya thoko niyo ina thina matiragĩrwo magira kono rĩu tondũ nĩguo rĩu mũndũ ĩ Mombasa hihi maruta wĩra mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene maina bata matumbĩ mũno ona mĩkawa mĩnene breakfast nĩ matumbĩ na kĩ na omelette na indo icio rĩu matumbĩ marĩ thoko nene mũno ũngĩkorwo na ũkĩcagi-inĩ wĩ Mũrang'a na wĩna ngũkũ ciaku ũrĩmenya Diani Beach nĩ marĩ matumbĩ atĩa ndũngĩmenya rĩu no mangĩkorwo marĩ thoko andũ Diani maingĩ hau thoko quick order eggs rĩu nĩ akũhota kuorder na to Mombasa gwiki rĩu nĩ bũrũri na Kenya kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno hoteli no gũkũrĩta wasaga na gũkorwo ageni moka rĩ irio ciagwo nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ kwanja kĩroko breakfast nĩ matumbĩ marĩa marĩagwo meragwo Kenya nĩ maingĩ mũno nginya mĩciĩ-inĩ ciana igĩthiĩ thukuru tondũ itumbĩ rĩo rĩenyewe rĩtagwo na gĩthũngũ superfood itumbĩ rĩo rĩbũrũri ngai atĩ rĩna indo ciothe rĩu matumbĩ rĩ nĩmagĩkoragwo na demand nĩguo rĩu matumbĩ ma Kenya rĩ matiraigana rĩu tũrathiĩ Uganda gwetha matumbĩ natikwaga matumbĩ ma gĩko Kenya nĩ atĩ andũ na thoko matiranyita na hau ho iyo nĩyo darasa ĩrĩa ĩrarehwo nĩ soko janja nĩgetha andũ manyitane na thoko andũ manyitithanio na thoko tutarĩria rĩngĩ na ihenya ũrĩa tũngire mũrĩmi ũrarĩma ndũma ciake kũrĩa Maragwa wĩna marigũ make kũu Maragwa ũrĩa rĩkoragwo agĩka nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ endia indo ciake thĩinĩ wa soko janja rĩu mũrĩmi ũcio rĩ rĩu gĩtũigwo mũndũ rĩ kwanja tũhũrĩre thimũ 0755 844 017 atũhũrĩre thimũ rĩ nĩ tũgũtũma mũndũ kũmũteithia kũhũra mbica kana akorwo nĩ ekũhota kũhũra mbica njega rĩ acihũre wega na atũtũmĩre na WhatsApp mbica icio no atũme namba ĩyo 0755 atũma mbica icio arĩmithie atarĩkia nĩkĩ nĩ ndũma cia mũthemba ũrĩa kana cia mĩana nĩ atwĩre hau no ndũma cia mĩana itirĩagwo ndaiguanĩirie Rwagatha nĩguo atĩ itherũkagio thikũ igĩrĩ rĩu ona no ũrute na kĩrĩa na asetũ wiki kĩrĩa-inĩ kana maĩ maji Rwagatha rĩu nĩ akandĩka nĩ ndũma cia mũthemba ũrĩkũ na arendia mbeca cigana kiro na ithuĩ tũgaciĩkĩra mtandao na rĩu tũgacoka tũgacitũma bũrũri wothe rĩu rĩ mũndũ ena ndũma ta icio rĩ ningĩ nĩ twĩna andũ mambassador rĩu marĩthiaga mĩkawa-inĩ mĩkawa-inĩ gũtarĩria andũ no ũthiĩ soko janja handũ ha kuoya magũrũ ũgathiĩ thoko na kũrĩa kũndũ kũraihu ũgathiĩ soko janja ũgeka ũrĩa ũkagũra na rĩu thoko no gĩkorwo kĩa kana mũrĩmi wothe kana mũndũ wothe ena kĩndũ gĩa kwendia ona mũndũ ũrenda kũgũra by the way twahota gwĩkĩrĩra mũno mũndũ ũrĩa arakorwo atĩ nĩ kwendia arendia tũririkane atĩ twarĩrie mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũrabatara kĩndũ atĩ niĩ okorwo nĩ ndĩrabatara itĩ rĩ nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa soko janja ndore no wĩna itĩ njega na marĩrĩ rĩu tũkwenda andũ othe maigĩ soko janja amwe magathiĩ kũndũ gwĩka window shopping nĩguo ĩtagwo naiko reke tumĩte ũguo gũthiĩ kwĩrorera kĩndũ kĩngĩũkenia no wega gũthiĩ nginya ũkerorera Kenya rĩ nĩkĩĩ tũkora nĩ tondũ andũ aingĩ ona matiramenya tondũ irio ciakiumire China na kĩrĩa nyingĩ mũno tũkwenda mũndũ agathiĩ soko janja akerorera nĩkĩĩ nĩ indo irĩkũ ciĩ Kenya ningĩ kinya andũ arĩa marĩ nja ya bũrũri twĩtagwo diaspora rĩ acio kwanjania mũno tondũ nĩ meruaga mũno irio cia Kenya makerirĩria makagĩa na mĩto no matiraciona ũguo mathiĩ soko janja rĩ nĩ magũciona na tondũ nĩ ĩthondeka indo Kenya ciĩkĩre mtandao na soko janja nĩgetha nginya andũ arĩa marĩ diaspora makona nĩkĩ ũrathoma rĩu rĩ angĩkorwo tũgũthirikana ngona mahinda maitũ namo nĩ makorwo magĩgĩthira rĩu kwenda ũrore kamera barĩrĩrie mũno hau ga soko janja nĩho tũtanakorwo na njĩra ndaihu ũkorwo ũkĩririkania eroreri ningĩ
maundu maria magunũka umaririkania ũhoro wa mbeca gũkorwo ĩkĩandĩkithio thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri ũndũ ũmwe ũkĩmagwetagĩra wega kana kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgira thĩinĩ wa Soko Janja. Thengi mũno. Rĩu mwĩroreri na kwĩra maũndũ mahiũ kampuni tũrarĩ nayo Steph Joy rĩ nĩ ĩracoka December mweri 5 December 5 8 rĩu akorwo na mũirĩtu waku kana mwanake waku wa miaka 15 na kwenda waku umwandĩkithie na kĩrĩ hamwe mũno nĩgetha tũcirie ũhoro wa science kwa mbeũ njĩthĩ ũhoro wa mathabu na gũthoma gwate nĩgetha mũndũ ahĩtũke igerio nĩgetha aheo scholarship. Rĩu nayo Soko Janja nĩtũkwenda tũge o mũndũ wothe bũrũri nyambe gũrega kamũira ũthiĩte gwa Soko Janja nĩ mũramathomithia atĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthoma ũhĩtũke wega nĩguo nĩ scholarship. Hau nĩ handũ hega mũno nginya andũ arĩa matũrora mũndũ ũtarĩ na mwana kũu kana ũtanarehete rĩ kana mũndũ ũtakĩiguĩte ũhoro ũcio rĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita. Tũrarĩ ihoro ũcio mũno tondũ rĩrĩ ũngĩthoma wega ũhĩtũke ũkorwo ũhatĩte metha ĩno yothe cia marks cigathira nawe andũ makorwo magĩgwetherwo makorwo icio rĩ ũcio no ũrahokia rĩu rĩ America kũrĩ na college ta 50 cioyaga ciana iria hĩndũ wega mũno na wetwo kũu rĩ ũkarĩhĩrwo mbeca cio mĩaka 5 kana 6 ũgathoma. Rĩu tuge atĩrĩ MIT, California Tech, Georgia Tech na Virginia Tech thukuru ta icio nĩ ciĩtagwo Ivy League. Yale University ũngĩnyita mathabu ũnyite physics ũnyite chemistry ona tindara ũgĩthiĩ kũmetha ndio magũgĩra no nĩgetha makũgĩra rĩ no nginya tũthiĩ twĩkĩre rĩtwa rĩaku handũ no angĩkorwo nĩ njia ũranyita rĩ andũ geciria ũhoro ũcio no nĩ kũnyita ndini ũndũ wa gũtindaga rĩu nĩ maigua ndeto ĩyo rĩu nĩ ũkũrĩhĩrwo gĩthomo nginya mĩaka 6 ũrĩkie nginya PhD na wona wetu kũndũ MIT rĩ uthome bachelor ucoke wĩke masters PhD ukaumĩra tarĩkĩtie maũndũ macio mothe na ũkũrĩhĩrwo mbeca icio ciothe. Rĩu kũtwarithia ũhoro ũcio mũno nĩ tũramera atĩrĩ yana maũndũ maya mangĩ wĩrute kũhĩtũka kĩgerio hĩtũka igerio ũgĩe marĩ matheru kana na yeye maina sina hau na nĩ ũkuona rĩu tani rĩ nini rathiĩ France ndio rĩhire kĩ nĩ andũ a thirikari ya Faranja mokire na university makĩingĩra ũka yamba kũrega gũgĩtondoga kĩfaranja rĩu rĩ makĩingĩra kĩrĩkia kĩfaranja rĩ na andũ a Amerika makĩingĩra na marĩhĩte indo cio rĩu ndio kuga atĩrĩ ũgona no wĩra ũraruta nĩ wamenya ũrĩa ũreka rĩ sigũthiĩ kũrora na kũrora kĩrĩa dash ukugirwo ĩndo mũndũ ũrĩa ona kũrĩa dash ukugirwo nĩ andũ nĩ ũkũgĩa na scholarship na mũndũ ũheagwo scholarship ũthuraga nĩ thank you hau angĩ tukamatarĩria kana njĩra ndikũ next week mere kĩo kĩa mũico tũkĩrĩkagia na ũhoro wa Soko Janja kĩo kĩa mũico nĩ atĩrĩ ako nĩ kũkũnya ũhoro ũyũ mũno rĩ ũgĩtũũrĩre 0755 mbeca na kompyuta ya mũno ĩtagwo Ucoin nĩ mbeca ya yothe wĩrĩ thoko ĩtagwo StarbitX.com kũu no ũthiĩ ũgũre kana wendie iria wĩna cio. Thengi mũno ndagĩtarĩ reke tũkorwo tũgĩtirĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ mũno ndi hau no tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ akorwo umĩte kũrĩa kwa Ubrica ĩna ũndũ mũna Soko Janja na no igua he kaũndũ tũtanakorwo tũkĩhunjia wega mũno na wiki ĩno yũkĩte nĩ tũgũka twĩre ndeto ĩyo ũrĩa ũbatiĩ gũtigĩrĩra mwana waku nĩ athoma atĩ nĩguo one scholarship ya gũthiĩ gũkorwo agĩthomera kũrĩa mabũrũri ma nanja na ũkorwo hau wĩ sure kana wĩna ũma atĩ nĩ gũkorwo akĩona wĩra na gũkorwo agĩcũka na makĩrĩa tuana gũkũ Kenya atĩ agĩtamak na nĩ agakorwo agĩteithĩka. Gũririkanie namba ĩrĩa ũkorwo ũkĩenda kũmahũrĩra kana gũkinyĩra ndagĩtarĩ nayo ũkorwo nĩ ũrenda kũgũra Ubricoin ũkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtwara indo ciaku thĩinĩ wa Soko Janja nĩ 0755 844 017 844 nyingĩ tũmwagua mũno kũu mũciĩ mũnene wa Kĩũ TV tabarĩra nĩ gĩkũyũ gwathererũka na no tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ.